kanya tukandage kemwe tu ageithanie tondu ni ehoya ni eguthie handu na tuwega kijana Musafi okete guku akaga kugeithania rucio ahota gukanjigirira hari iguru horirai kijana Musafi rohiro wega. Thank you Mufea. Tumsifu Yesu Kristo. Jesu ni mureithi. Atungatiri tutongoretio ni bishops aito na pastors na reverend na atongoria aria makiri kuo na family ya Karangu na andu aria mokire niguo tucakae na family no negwenyiha muno ndi mbere yanyu na muno ni tondu wa kuheo kanya gaka. Njitagwo Isaac Mugai no andu aingi makinjui kijana Musafi ni undu wa kuria siasa-ini. Ngoragwo ndi youth leader wa kiama kia DCP na ni tukoretwo orogo Kiambu na no tukoretwo tugithiururuka no Karangu ni murata wakwa ni ndamenyire Karangu through Senator Kogi na tukigia ndugu no tukoretwo tugika maundu maingi na nikio njugire no nginya njuke niguo ndehe musumari wakwa tondu niguo unduire noguo niguo turutitwo na ni ndaranirio na aria magiukite gucakana family ino ti wega uguo. Wakeri hoe muhera Karangu tondu ni twakiananirie maundu maikarora maikarire no ndihotete guka macakaya ni ndatumite senator ni tukoretwo twina kawira turaruta kuma Tuesday na tuinukaga hakwi gugikia tondu muthenya wa rucio kuria headquarter ni tugakorwo tuki unveil candidate witu wa governor county ya Kiambu. Riu he committee turakirutaga wira ucio tondu igongona ni rucio nikio tari wanyana guku ngiuka hwaini no muthe ndaiga nguka ndige macakaya makwa njoke ndegere kuria headquarter tuthi tukarekerekeria wira tondu mohoro ni rucio wa muico Mufea ndikwenda kwaria muno thukio mohoro nema ni hoya muhera tondu ni twikite siasa muno atungatiri itu na ni tukoretwo tukiaria maundu maingi kuria bara-ini kuria street ni tuko tukiaria maundu maingi muno ateti memehia maingi muno tiri andu makona mahitia maingi ta ateti na nikio maita maingi twarugama mbere ya andu tukiamba kuigua thoni tukamba kuigua twahurika tondu tutiaga mehia handu-ini hateti othe bururi-ini uyu wa Kenya and most ateti twakirima no nyendehere mehia mao na njuge going forward our bishops and pastors ni ndita mwana wa kirima ni no ndihoe uteti witikio maundu macio matigatume nyumba itu yatukane kana nyumba itu irue uguo handu-ini ha siasa irikoretwo kuikiurwo ni ateti ni nguga na njori ateti othe kuria mari twitikire go practice tolerance twitikire gukiraniriria tondu nyumba ino itu tutire na nyumba ingi no ino na wa muico tondu Bishop Ben hahe kaundu wa gweta maita maingi niguo ndikie biu Mufea ugite miico etatu wa muico ndikie biu siasa turekire kahinda karariho na twagayukanite muno korwo ni twaruhire tukiuraga nai baba macoke magaithanie na William we tungeraigua tuconokete etiguo uguo thaici tugutongoria siasa cia thayo tutekugurania muno na tutekurua muno tutikahurane muno. Nimeona mheshimiwa Itumbe ameingia. Asanti ndio nilikuwa nasema tondu tutire nyumba ingi no ino itu tugwika siasa aria me mwena uria matindike agenda yao aria twe mwena uyu tutindike agenda itu no iguru ria mothe ona twacokaniria twikenaniria maundu tutikaguraranie tutigathukanirie biacara tutigathukanirie maritwa muno niguo twarikia ithurano tugatuo tuhote guthie na mbere na tukahota kuhona na ihenya ithe tiguo sio itakuwa sawa. Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache sitapitisha hapo ni tukunyitira family ino na tutire na uru maundu macio muraiguire munene witu aria tumaka tutire na uru Mufea tutire na uru na ni twendete andu aya. Asante sana ni mahinda itari na maingi njui we ni waragia na ni waragia ciugo njega no mahinda nimo maranyiha itikirai tuhurire mheshimiwa Dennis Tumbe tondu ni okane hamwe na ithuĩ tumuhurire ruhiru wega na karibu sana mheshimiwa ni twakena ni undu wa gukinya gwaku mutungatiri Julius
nigutanite nigetha nguhe kanya ga kugeithania na tondu korirwo wathie nja njitikiria kanya gaku ndikaruge nengere mutungatiri mirugi ageithanie tu o kugeithania acoke hokere family amahe pole ndagika imwe nijue ndingithira mutungatiri Paul kanya tu ndagika imwe tu ageithanie tondu ni ehoya ni eguthie handu na tuwega kijana msafi okete guku akaga kugeithania rucio ahota gukanjigirira hari iguru horirai kijana msafi rohiro wega. Thank you Mufea. Tumsifu Yesu Kristo. Jesu ni mureithi. Atungatiri tutongoretio ni bishops aito na pastors na reverend na atongoria aria makiri kuo na family ya Karangu na andu aria mokire niguo tucakae na family ino. Nĩngũnyiha mũno ndĩ mbere yanyu na mũno nĩ tondũ wa kũheo kanya gaka. Njĩtagwo Isaac Mũngai no andũ aingĩ makĩnjũĩ kijana msafi nĩ ũndũ wa kũrĩa siasa-inĩ. Ngoragwo ndĩ youth leader wa kĩama kĩa DCP na nĩ tũkoretwo oro gũkũ Kiambu na no tũkoretwo tũgĩthiũrũrũka. No Karangu nĩ mũrata wakwa, nĩ ndamenyire Karangu through Senator Kogi na tũkĩgĩa ndũgũ. No tukoretwo tugĩka maũndũ maingĩ na nĩkĩo njugire no nginya njuke nĩguo ndehe mũcumarĩ wakwa tondu nĩguo ũndũire noguo nĩguo tũrutĩtwo na niĩ ndaranĩrio na arĩa magĩũkĩte gũcakana family ĩno. Ithe ti wega ũguo. Wa kerĩ hoe mũhera Karangu tondu nĩ twakĩaranĩirie maũndũ maikaro ũrĩa maikarire no ndihotete gũka macakaya nĩ ndatũmĩte senator. Nĩ tũkoretwo twĩna kawĩra tũraruta kuma Tuesday na tũinũkaga hakuhĩ gũgĩkia tondu mũthenya wa rũciũ kũrĩa headquarter nĩ tũgakorwo tũkĩ unveil candidate witũ wa governor kaunti ya Kiambu. Rĩu he committee tũrakĩrutaga wĩra ũcio tondu igongona nĩ rũciũ nĩkĩo tarĩ wanyona gũkũ ngĩũka hwaĩ-inĩ. No ũmũthĩ ndaiga ngũka ndige macakaya makwa njoke ndegere kũrĩa headquarter tũthiĩ tũkĩrĩkĩrĩria wĩra tondu mohoro nĩ rũciũ. Wa mũico Mufea ndikwenda kwaria mũno thũkio mohoro. Niĩ hoe mũhera tondu nĩ twĩkĩte siasa mũno atungatĩri itũ na nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ maingĩ kũrĩa bara-inĩ kũrĩa street-inĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno. Ateti me mehia maingĩ mũno. Tire andũ makona mahĩtia maingĩ ta ateti na nĩkĩo maita maingĩ twarũgama mbere ya andũ tũkĩamba kũigua thoni tũkamba kũigua twahũrĩka tondu tũtiagaga mehia. Handũ-inĩ ha ateti othe bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya and most ateti aitũ a kĩrĩma no nyende here mehia mao na njuge going forward our bishops and pastors. Niĩ ndĩ ta mwana wa kĩrĩma niĩ no ndĩhoe ũteti wĩtĩkio maũndũ macio matigatũme nyũmba itũ yatũkane kana nyũmba itũ ĩrũe. Ũguo handũ-inĩ ha siasa iria ikoretwo gwĩkĩrwo nĩ ateti niĩ nĩ nguga na njĩre ateti othe kũrĩa marĩ twĩtĩkĩre gũ practice tolerance, twĩtĩkĩre gũkiranĩrĩria tondu nyũmba ĩno itũ tũtirĩ na nyũmba ĩngĩ no ĩno. Na wa mũico tondu Bishop Ben haha kaũndũ wa gweta maita maingĩ nĩguo ndĩkie biũ Mufea. Wa mũico ndĩkie biũ. Siasa tũrekire kahinda kararĩho nĩ twagayũkanĩte mũno. Korwo nĩ twarũire tũkĩũragana baba macoke mageithanie na William tũngĩraigua tũconokete. Etiguo ũguo thaa ici tũgũtongoria siasa cia thayũ tũtekũgurarania mũno na tũtekũrũa mũno tutikahũrane mũno. Nimeona mheshimiwa Itumbe ameingia. Asanti. Ndio nilikuwa nasema tondu tutire nyumba ĩngĩ no ĩno itũ tũgwĩka siasa arĩa me mwena ũrĩa matindĩke agenda yao, arĩa twĩ mwena ũyũ tutindĩke agenda itũ. No igũrũ rĩa mothe ona twacokanĩria tũikanĩria maũndũ tutikaguraranie, tutigathũkanĩrie biacara, tutigathũkanĩrie marĩtwa mũno nĩguo twarĩkia ithurano tũgatuo tũhote gũthiĩ na mbere na tukahota kuhona na ihenya. Ithe tiguo sio itakuwa sawa? Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache sitapitisha hapo, nĩtũkũnyitĩra family ĩno na tutire na ũru. Maũndũ macio mũraiguire mũnene witũ aria tumaka tutire na ũru, tutire na ũru Mufea, tutire na ũru na nĩtwendete andũ aya. Asante sana. Nĩ mahinda itarĩ na maingĩ njũĩ we nĩ waragia
na nĩ waragia ciugo njega no mahinda nĩmo maranyiha. Ĩtĩkĩrai tuhurire mheshimiwa Dennis Tube tondu nĩ okane hamwe na ithuĩ tũmũhũrĩre rũhĩ rwega na karibu sana mheshimiwa, nĩ twakena nĩ ũndũ wa gũkinya gwaku. Mũtungatĩri Julius nĩ ngũtanĩte nĩgetha ngũhe kanya ga kũgeithania na tondũ korirwo wathiĩ nja njĩtĩkĩria kanya gaku ndĩkarũge nengere mũtungatĩri mĩrũgĩ ageithanie tu o kũgeithania acoke hũgũkĩre family amahe pole ndagĩka ĩmwe nĩ njũĩ ndĩngĩthira. Mũtungatĩri Paul kanya tu ka ndagĩka ĩmwe tu ageithanie tondũ nĩ ehoya nĩ egũthiĩ handũ na tuwega kijana Msafi okete gũkũ akaga kũgeithania rũcio ahota gũkanjigĩrĩra harĩ igũrũ. Hũrĩrai kijana Msafi rũhĩ rwega. Thank you Mufea. Tumsifu Yesu Kristo. Jesu nĩ mũrĩithi. Atungatĩri tũtongoretio nĩ bishops aitũ na pastors na reverend na atongoria arĩa makĩrĩ kuo na family ya Karangũ na andũ arĩa mokire nĩguo tũcakae na family ĩno. Nĩngũnyiha mũno ndĩ mbere yanyu na mũno nĩ tondũ wa kũheo kanya gaka. Njĩtagwo Isaac Mũngai no andũ aingĩ makĩnjũĩ kijana Msafi nĩ ũndũ wa kũrĩa siasa-inĩ. Ngoragwo ndĩ youth leader wa kĩama kĩa DCP na nĩ tũkoretwo oro gũkũ Kiambu na no tũkoretwo tũgĩthiũrũrũka. No Karangũ nĩ mũrata wakwa, nĩ ndamenyire Karangũ through Senator Kogi na tũkĩgĩa ndũgũ no tũkoretwo tũgĩka maũndũ maingĩ na nĩkĩo njugire no nginya njũke nĩguo ndehe mũcumarĩ wakwa tondũ nĩguo ũndũire noguo nĩguo tũrutĩtwo na niĩ ndaranĩrio na arĩa magĩũkĩte gũcaka na family ĩno. Ithe ti wega ũguo. Wakerĩ hoe mũhera Karangũ tondũ nĩ twakĩaranĩirie maũndũ maikaro ũrĩa maikarire no ndihotete gũka macakaya nĩ ndatũmĩte senator. Nĩ tũkoretwo twĩna kawĩra tũraruta kuma Tuesday na tũinũkaga hakuhĩ gũgĩkia tondũ mũthenya wa rũciũ kũrĩa headquarter nĩ tũgakorwo tũkĩ unveil candidate witũ wa governor kaunti ya Kiambu. Rĩu he committee tũrakĩrutaga wĩra ũcio tondũ igongona nĩ rũciũ nĩkĩo tarĩ wanyona gũkũ ngĩũka hwaĩ-inĩ no ũmũthĩ ndaiga ngũka ndige macakaya makwa njoke ndegere kũrĩa headquarter tũthiĩ tũkĩrĩkĩrĩria wĩra tondũ mohoro nĩ rũciũ. Wa mũico Mufea ndikwenda kwaria mũno thũkio mohoro. Niĩ hoya mũhera tondũ nĩ twĩkĩte siasa mũno atungatĩri aitũ na nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ maingĩ kũrĩa bara-inĩ kũrĩa street-inĩ tũkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno. Ateti mehia maingĩ mũno. Tire andũ makona mahĩtia maingĩ ta ateti na nĩkĩo maita maingĩ twarũgama mbere ya andũ tũkĩamba kũigua thoni tũkamba kũigua twahũrĩka tondũ tũtiaga mehia. Handũ-inĩ ha ateti othe bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya and most ateti aitũ akĩrĩma no nyendehere mehia mao na njuge going forward our bishops and pastors niĩ ndĩ ta mwana wa kĩrĩma niĩ no ndĩhoe ũteti wĩtĩkio maũndũ macio matigatũme nyũmba itũ yatũkane kana nyũmba itũ ĩrũe. Ũguo handũ-inĩ ha siasa iria ikoretwo ikĩhũrwo nĩ ateti niĩ nĩ nguga na njĩre ateti othe kũrĩa marĩ twĩtĩkĩre gũ practice tolerance, twĩtĩkĩre gũkiranĩrĩria tondũ nyũmba ĩno itũ tũtirĩ na nyũmba ĩngĩ no ĩno. Na wa mũico tondũ Bishop Ben haha eka ũndũ wa gweta maita maingĩ nĩguo ndĩkie biũ Mufea. Wa mũico rĩu ndĩkie biũ. Siasa tũrekire kahinda kararĩho nĩ twagayũkanĩte mũno. Korwo nĩ twarũire tũkĩũraga naĩ baba macoke mageithanie na William we tũngĩraigua tũconokete. Ĩtiguo ũguo thaa ici tũgũtongoria siasa cia thayũ tũtekũgurarania mũno na tũtekũrũa mũno tutikahũrane mũno. Nimeona mheshimiwa Itumbe ameingia. Asanti. Ndio nilikuwa nasema tondũ tũtirĩ nyũmba ĩngĩ no ĩno itũ tũgwĩka siasa arĩa me mwena ũrĩa matindĩke agenda yao arĩa twĩ mwena ũyũ tũtindĩke agenda itũ no igũrũ rĩa mothe ona twacokanĩria tũikaranaria maũndũ tũtikaguraranie tũtigathũkanĩrie biacara tũtigathũkanĩrie marĩtwa mũno nĩguo twarĩkia ithurano tũgatigwo tũhote gũthiĩ na mbere na tũkahota kũhona na ihenya. Ithe tiguo sio itakuwa sawa? Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache sitapitisha hapo, nitũkũnyitĩra family ĩno
na tutire na uru maundu macio muraiguire munene witu aria tumaka tutire na uru mufio tutire na uru na ni twendete andu aya asanteni sana ni mahinda itari na maingi njui we ni waragia na ni waragia ciugo njega no mahinda nimo maranyiha itikirai tuhurire mheshimiwa Dennis Tumbe tondu ni okane hamwe na ithuĩ tumuhurire ruhi rwega na karibu sana mheshimiwa ni twakena ni undu wa gukinya gwaku mutungatiri Julius ni ngutanite nigetha nguhe kanya ga kugeithania na tondu korirwo wathie nja njitikiria kanya gaku ndikaruge nengere mutungatiri mirugi ageithanie tu o kugeithania acoke hokere family ya mahe pole ndagika imwe ni njui ndingithira mutungatiri Paul